Wanaigua maundu maingi tabarira-ini ya njera-ini citu riria ndiraaraneria na andu matiganite makindariria ngero iria ciamerekeirie njera. No riri, tabarira ya umuthi ni ya mwanya muno. Mutumia wakwa aikare na ciana ciakwa no ndiuka. Ena andu maraita maithori na ni arume. Ndatigire ciana ciakwa iri nini ikora njera. Hau ukamba kumaka tondu ti mutugo wa arume aingi kuonekana magiita maithori. Umuthi ndiraaraneria na andu atano hamwe hamwe. Andu aya atano ni a nyumba imwe. Ni muthuri na ciana ciake inya. Ithatu gwiciarira na umwe akagura muiritu wake na uguo agagitika oro mwana wake. Haha maritu makwa njitagwo John Ritho Kihoi na ndi Nyeri Kingongo. Ndi muohe na njohetwo ni undu wa kesi ya Grievous Harm. Niĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũmakĩtie mũno tondũ ndiroĩ athuri akũrũ nĩ mohagwo, no nĩ njũĩ nĩ mohagwo tondũ nĩ njohetwo hamwe na ciana ciakwa ngarutwo mũciĩ ũgatigwo o atimia atheri. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paulo Kiboi, ũcio muma nake nĩwe baba na tumĩte itũra rĩa rĩgwĩtwo Gĩtegi Kabati. Mũthee nĩ okire na agĩtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Kĩng'ong'o gũtarĩ ũndũ tũĩ. Ndakorirwo ũtukũ thaa ikũmi mũrango ũkĩringaringwo, ngĩrwo njũkĩre tondũ mũthaĩ nĩ anyitwo andigire kĩrĩa arĩ nakĩo na ndĩmũrorere mbũri ndĩcimenyerere. Niĩ kũhingũra mũrango rĩ, ndonire kwaingĩrwo nĩ thirikari, nĩ borithi irathiio ithano nyũmba. Makĩnjĩra njĩkĩre nguo, ngĩmoria nĩ kĩndeka, ngĩrwo nĩ ngũthiĩ kũmenyera mbere. Rĩu hau nĩ tũrigagwo nĩ ũhoro waho tondũ ithuĩ nĩgetha tũkinye nĩ twanyitwo na mũthee witũ, tuonaga tarĩ kũingĩrio twaingĩririo nĩgetha atige bamĩrĩ itũ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe, akuue andũ othe na agakorwo nĩ tarĩ na ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ta kĩcirani arĩ nakĩo, nĩ agakuua andũ othe a mũciĩ. Niĩ njĩtagwo Ivan Mũtitũ na reke njuge ndirigiretaga nĩ gũkorwo hikanĩtie kwa mũthuri ũyũ nĩ tondũ onakorwo nĩ ndakorire ndĩ njera twĩ hamwe nao rĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenya kuma ndoka njera atĩ njera to nginya ũke ona wĩkĩte ũndũ. Ũguo nĩ ũndũ ũkoragĩrĩra mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake na ũgakorera nĩ ũgĩkorire wĩ njera. Aya mohirwo mĩaka 101 mamiunane 20 20 mũthuri na ciana. Niĩ hamwe na ciana ciakwa tuohirwo mĩaka 101 tũkĩrwo tũgayane, tũkĩrwo tũkauma 2037. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũhoro ũratũritũhĩra mũno tondũ ithuĩ niĩ ona nĩ njũragia andũ a wendi mwega kũrĩa ingĩmaruta, tondũ ũndũ ũyũ nĩ wahĩngĩcire mũno niĩ kũnyitwo na ciana ciakwa. Na ndamenya ciana gũtirĩ handũ ciarĩ gĩko-inĩ kĩa njohi. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũrĩu, ciana ciakwa ona itinyuaga njohi, no nĩ cianyitirwo nĩ kĩũndũ kĩu na ngĩkikuithia mũtharaba ũrĩa ũtarĩ wacio, tondũ tiga nĩ njohi rĩ, ciana ciakwa gũtirĩ handũ ingĩakuirwo ingĩakikuithirie mahĩtia macio. Niĩ tuoka gũkũ thĩinĩ wa njera twĩnyitanĩire ta ciana ciake, nĩ twathire o gũkũ njera-inĩ nĩ kũrĩ makothi marutanagwo. Rĩu ta niĩ nĩ ndathire kothi ya welding, rĩu no hote gũtuma ndirica, kũrenga cuma, no hote gũthondeka mũrango wa cuma, ona gũcinĩra gũtirĩ rĩu ũndũ ingĩremwo nĩguo. Na nĩ njikarĩte gũkũ wĩra-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Mwanake ũyũ wa kũhikia mũirĩtu wa mũthuri ũyũ arakorirwo agĩbanga kũracia, rĩu ndeto cia kũracia maraciarĩrĩria njera. Maũndũ marĩa ingiuga mahĩngĩcanĩire niĩ hakwa nĩ atĩ ngiuma kũrĩa gũtirĩ ũndũ ndakoretwo ndebangania, atĩ no njuge atĩ nĩ ndebangĩte ũũ mũtumia no akorwo akĩendereithia na akorwo nĩ ta kawĩra twarĩ nako, atĩ auge atĩ no akĩrutage kawĩra kau akona mbeca cia gũthomithia ciana. Ndĩna ciana igĩrĩ, nĩ ciana cirabatara kũrĩhĩrwo gĩthomo mahinda ta maya mũtũrĩre ũrĩ igũrũ, na gĩa kũrĩa tũtiakoretwo twebanga wega tondũ twakoretwo twathamĩra mũciĩ tu twatũraga na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Naroko. Mũtumia wakwa arĩ Gĩtegi na ndirĩ ũndũ ndaracĩtie, ona gũtirĩ handũ twakoretwo twĩbanganĩtie. Nĩ hĩndĩ twathiaga twĩbangĩte tuone kana nĩ tũkuona kĩndũ,
turithie ginya kwa muthe to hi haha ni twaragia ngamwira riu tondu ni akionire kuria toka ri agirererie ginya muthenya uria ngai agaturuta guku tugathie tutweke ni tuguthie maundu macio na mutwendereithie na mbere ma kuracia mwatigire mucie nao mucie gwito ni gitegi handu hetagwo Kabati na mucie ndigite ciana igiri nganyitwo na ciana ciakwa ithatu na rĩu mũciĩ gũtirĩ mũndũ ndigĩte tondũ andũ arĩa ndigĩte nĩ atimia na maitũ kwoguo gũtirĩ mũndũ mũrũme ũrĩ mũciĩ ithuothe nĩ twanyitirwo na ciana ciakwa ciarũme twĩ gũkũ Nyĩrĩ Kĩng'ong'o kĩrĩa ndĩciragia ũhoro wakĩo mũno rĩ nĩ mũtumia wakwa ndatigire na mwako ndamũhikĩtie ndahikanĩtie mwaka ũmwe ndakoretwo njikarĩte na mũtumia mwaka ũmwe na kana gakwa ka ndatigire kena mĩeri ĩrĩ ndũ acio nĩ ngiraga ũguo ngakira ngeciragia ũhoro wao mũno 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 na ngarigwo maikaraga atĩa na mĩaka ĩyo twoheirwo amagakorwo magĩteithio no nĩ kĩĩ gĩathire na mbere mũciĩ mũgima ũkĩhatwo ũkĩrehwo njera ũndũ ũcio nĩ wandigire tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wangorire oguo kĩngabura ngorete mũrata wakwa handũ kĩrabu mena mũtumia wake makĩnyua njohi na rĩrĩa manyuaga njohi mũrata ũrĩa wakwa akĩnjĩra ndĩmũgũrĩre rĩrĩa ndamũgũrire tondũ nĩ ndendetie gĩtũngũrũ ndarĩ na mbeca rĩ mũtumia wake akĩona ta ndĩna mbeca mũno mũtumia ũcio wake akĩhana ta aranyenda rĩrĩa mũtumia ũcio wake ahanire ta aranyenda rĩ nĩ kũmagũrĩra njohi tondũ nĩ ndagũrire mũno tondũ ndaumĩte kũgũra waya gwakĩra mbũri ciakwa tondũ nĩ ndeithagia mbũri mũtumia wake ahana ta aranyenda rĩ mũrata ũcio wakwa anjĩtire nja akĩnjĩra tũrĩane matũ tũrĩ o hau akĩngũtha na ihiga no tondũ twarĩa rĩu mũno rĩ niĩ ngĩte fahamu rĩu ndate fahamu rĩ mũrata ũcio wake makĩinũkanie na mũtumia wake rĩrĩa marekire kũinũkania na mũtumia wake rĩ mũtumia wake andokeire kĩroko gwakwa ngĩmwĩra we ũthiĩ piũ tondũ hwaĩ mũthuriguo nĩ angĩrandutire ritho rĩakwa na hĩndĩ ĩyo ndamũingata nĩ athire magĩikara kahinda ta ka mwaka mũgima kahinda ka mwaka mũgima nĩrĩo ndacokire ngĩkorwo nĩ thirikari ngĩnyitwo ndoria thirikari yanyitĩra ĩkĩnjĩra nĩ ndahũrire mũndũ niĩ ndiũĩ harĩ haro ta ĩyo ya kĩrabu ĩngĩakorirwo ĩrĩ ho ngĩrwo twahũrire mũndũ twĩ na ciana ciakwa tũgĩũka tũkĩnyitwo na ciana ciakwa ithatũ cia ihĩĩ na ũmwe mũthoni wakwa no ũcio mũthoni wakwa hĩndĩ ĩyo twarĩ kĩrabu rĩ twathiĩte kũgũra waya nake tondũ nĩ arĩ gakibikibi ũndũ ũcio ũkĩndiga mũno na ũkĩmakia rĩu no wĩna mahĩtia nĩ thoguo kana niĩ baba ndimo mburemaga mũndũ ũrĩa mburemagaga nĩ complainer tondũ nĩ akire ũndũ wa mahĩtia wa kũheenania igoti-inĩ gũtũthitanga borithi akiuga ahũrirwo nĩ mũthe na ciana ciake hau nĩ akire mahĩtia na no ndĩmũburemu tondũ wa kuga ũguo tondũ ithiru atũherire atũkuithagia mũtharaba ũrĩa tũtekire tũrĩ mburemaga ũcio watũthitangire tondũ mahĩtania na baba witũ okire agĩtwĩkĩra nginya ithuĩ na tũgĩkorwo twĩ hamwe na mũthe na akiuga nĩ twathire tũgĩkorwo mũthe makĩrũa marĩ twarĩ hamwe nĩ twanyitanĩire nake na ithuĩ tũtiarĩ kĩrabu-inĩ rĩu mahĩtia ma baba marĩa ingĩona arĩ namo rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo korwo ndanyuĩte njohi tũtingĩakorire tũrĩ kũndũ ta gũkũ ũguo na ona rĩrĩa tũikarĩte nake gũkũ ũguo nĩ ndĩmwĩraga mũthe ona tũngĩgatuĩka nĩ twathiĩ nja kũrĩa raia ndakanatuĩke nĩ agũcokera njohi rĩngĩ atuĩke wa kũmĩtigĩra hau tuoneire ũguo tuonire niĩ nĩ njiguaga thoni mũno tondũ hana ta baba wao rĩ nĩ njũĩ ciana iria niĩ tũtiarĩ nacio gĩkũ-inĩ irĩ kĩrĩa ndeki ndekire no nĩ nyonaga arĩ ũru mũno ndaigua ciana ici nĩ ciaingĩririo gĩko-inĩ kĩrĩa na igĩkorwo ikĩhatĩrĩrio atĩ nĩ ciandeithĩirie kũrũa na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũyũ ũthitangĩte no ciana gũtirĩ handũ ciarĩ haro-inĩ itũ na mũndũ ũrĩkũ haro ĩyo itũ yarĩ kĩrabu aya marauga no mende cira ũyũ ũrorwo kerĩ tũĩ gũkũ nĩ twaragia agatũmĩrĩria agatwĩra no tũriuma mũthenya ũmwe na mũthenya ũmwe nĩ tũikaragĩra tũkarĩranĩra mũno tũkarigwo atĩrĩ nĩ ũngĩtũruta niĩ ndĩna mĩaka mĩrongo ĩtandatũ rĩu mĩaka mĩrongo ĩtandatũ rĩ niĩ ona niĩ no ndĩrire mũno kũnyua njohi no ũrĩa athuri maugaga atĩ wĩrute rĩ tondũ ndaumĩte kũgũrĩra mbũri ciakwa kawaya ga gũciirigĩra
tondari thari thetie buri kaingi haiga kinya thate riu kanyumba karia hia komaga kari kanini riu ni ndenda kugura waya jakire tufurija tugondu tukomage na kuuja riu uria mundu atigagia tufecha ri ngiona andi kuinuka muhi uguo ndi thi ni ngunyuga cho hikali kanini riu mundu ucio ni wona ni mundu tuturite nake na ni mundu tuturite turutithanitie nake wira ucio ndehete haha no kuma hau ri ni ndathiete studio ngai na rwimbo riu ria ndamukorire ni twambicanaga atiriri hi rwimbo ri no rurehe ki no rurehe mbeca nake akanjira hi ni guti rwimbo rungirehe mbeca tondu mwari wa nyina ari kuria ngambo riu kuringana na mabicano macio ri niho maundu maya maumi maumire no undu uria wamakirie muno nii ri ni ati ni gutiri handu twari na hiana ciakwa ciana ciakwa ni gucoka ndacokire kunyitwo nacio ngirwo ni twetereire mundu ucio njira twauma kirabu na tukimuhura mundu ucio no njuge ari muhure tondu tariu ni tondu ndari muriu muno ri kuma haria kirabu ri ni ndingiamenyire haru iria twaruire nake tondu ona ni ndari muriu muno ni twanyuite muno na niä nä ndamakire må no tondå ona ndagerie kwä ra igoti maå ndå macio marä morä u rä igoti rä tiätä kä rire gå thikä rä ria rä etä kä ire kå må thikä rä ria å rä a augaga atä nä twamuoheire na ciana ciakwa barabara na arä kie kwä ra igoti å guo rä harä kå rehe må timia wake nä getha må timia wake makorwo nake å ira rä ndarehire må timia wake tondå ndeto icio ciothe ciaumanä te na å horo wa må timia å cio wake niä må timia Simon Kibedia mwendaga no tondu ndari muriu na mundu ni murata wakwa ri ndamugwira njohi onake mutimia ni anjuirie atiri nie wake ndiga atia ndukingurire kindu nake ngimugira heo ki njohi ngimagurira njohi muno tondu ni andu turutite turutanitie hanene nao nie tutiari na ciana ciana ni kuikirwo ciekirirwo na njira iria itari ya ciana tondu nie ona ndageririe kuiguithia igoti nie twari na mundu ucio ithwe nake kirahu na mutimia no riria augire akiinuka ni ndamuoheirie ri nie ndageririe kuria mundu orio akiwa andigire kiabu ndahotirie kuria mundu ri ni ahote gugutiga kirabu we umbuke ta kanyoni acoke ukore mbere na akore ni ukinyire mbere na wagira hiana na mwamuoheria mwamuhura undu ucio ni ona ndageria gutariria ri nie gutire mundu ndaiguire agethikiriria marauga jera ni akionohu ni athuri acio mari ku matura-ini maitu no ndimwire ati maundu maya ati maundu ma kawaida tondu mundu no anyitwo ona atehitie na ni kuri andu manyitagwo mehitie na no ngerie kumera uhoro wa njohi mathie mathi mathimite tondu njohi mundu ni akinyagirwo ni gwika ciiko ataramenya ni undu wa riu na ndimere jera-ini guku murona turi ti kundu oro uguo nä kå ndå kå rä na maå ndå maingä må no tondå nä kå rå gamia kå rå gamagia cioneki cia må ndå koguo niä no njä re athuri acio ndigä te na icagi-inä mamenyerere må no må no må no må no na ndä mere njohi mamä rore biå tondå nä kä ndå kä ngä gå twara må tego-inä wa ngoma å tå re na thä na tene na tene tondå rä u ndärohwo mä aka igana hamwe na ciana ciakwa tå gayane koguo nä totå ro wakwa wothe å ninä two nä njohi ä yo mena ndå mä reri marenda ä kinye na må ciä mwena wa endaraca nyerä niä ingienda må timia wakwa å ndå å rä a ingienda å må kinyä re e må ciä ndä mwere ciana icio irä må ciä acirore tondå rä u ndä gå kå nyä rä kä ng'ong'o na maikare na momä rä rie na ngai amahe hinya nacio ciana icio cia ciana ciakwa ndä ciä re niä hana ta baba wao ndä må ndå ũmwe mwä hia tondå nä nä ndanyuä te njohi na nä nä ndatå mire athuri ao manyitwo harä o ciä ko iria matekä te koguo ndä mere niä nä ndä rirä te må no å horo wa kå nyua njohi tondå ndieciragia njohi no ä nginyi haha nginyä te hamwe na ciana ciako nyende kwarä rio må tumia wakwa arä kå u må ciä ndä mwä re ona ndahingania kwao niä no ndä mwendete na ringä rigireti nä kå må hikia na no nyende eyå mä rä rie arere twana na akahoyaga ngai må no no ndiuma na nä tå gå ka tå rä kä rä rie maå ndå marä a tå tarä kä tie ona nginya magå thiä kwao thä iniä wa tabarä ra ya njera-inä citå kiå mia gä kä ngakå rehera rå gano rwa må thuri å yå ohetwo hamwe na ciana ciake inya nginya mwanake å rä a å hikanätie gwake na mohetwo mä aka igana rä mwe magayane o må ndå mä aka mä rongo ä rä njetagwo Simon Kibe na ä yo nä tabarä ra ya njera-inä citå kuma njera ya kä ng'ong'o nyerä